Jennifer Sherovio ena gikeno thutha wa gikundi giki kiria kiuikaine ta Mercy Beyond Religion kwirutira kumwakira nyumba weru kuria arionaga uraro hamwe na mwiritu wake uria ukoretwo agumirwo ni ndwari. Kuringana na umwe wa gikundi giki Joyce Mwari ni ugete ni makoretwo magiteithiriria mutumia ucio wa miaka 80 na uteithio wa irio kwa ihinda no riu maronerera ni wega kumwakira mucii thutha wa nyumba iria araikaraga guthukangio ni mbura iria iriga guthandana kaunti-ini ya Embu. Natugwiciria nyumba ino kumitonya kavinda gakuvi neto muretera gitanda na mukondora na mirengeti na indo cia kuria na ndio na thina nilo ngaigwa kwa kutakura thima ni mwara mwana mwakinyaka kwenyugete katambura. Oho Shumari ni ugite no meguthie na mbere na kumuhe uteithio wa indo itiganite kuona Sherovio ona akiamukagira ciringi 2,000 o mweri kuma kigina gia thirikari kia andu akuru citiganagia kuhingia mabataro make ma o muthenya. Tureciria wana andu engi kwina mandu ta MCA ni magirwa kuruta wira we na bata muno wa kuroria andu aria mena mathina tondu andu ta ma poindire ni baru bana ciana nyingi na bana anake kugu andu ta ni makwenda gwicirirwa muno gutethua. Ni mongereire kuria thirikari yongerere kigina kia andu akuru niguo kumahotithia kwirugamirira wega kimuturire matekwihoka uteithio kuma kuri andu a wendi mwega. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.